maga mushi da ikumide mwede na sara kwa rago wabishi ona ndi hango gorago de wabishi na ndi na sara na ne akeruta kabera agashoka nyundu wa mihango nyundu wa ushi sharia agashoka kainuka ikinya tha ithano cio tugu ni gwarathie mushi ne ari agasukuru fees maundu mothe ni ekaga mutumia amugurire ngari iria njega na ciana mundu ari o ngari yake na ai na maundu manene na ne heanite muno no muthenya umwe ri ne athire mucii athi agikora matawa gutiri akiuria ni kiguku agithii akihamba toguo put on the light ndiya akiona gutire mundu wikuo ciana itire kuo na mutumia ndari kuo agikara akirora akiuria niki kamoyo niki mekire aya andu niguo riri arori akiona haria kona ni heka tathi kare ho kare kandike karau kandikitwo atiriri mutumia andiketa akathi akoiga ni ndanogio niwe ndashoka gwitu na ciana ciakwa gitumine tondu we ni ndo caragia no ndi na bata na ithui uthiaga utugu gacoka utuku ona utire mundu ukihota kwaria nawe wethi na mbere na guciria indo no ithui tweka atia ithui ni twathie na rucio rucini ri ni ndera wakiri wakwa agutwara igoti ni mwarie weterere marua ma wakiri riu mutucio dai na maundu macio we no idwekaga acaragia na ndacaragia ciake acaragia ciau cia family riu witikio kana orege ambira kega na high blood pressure aikio indo ici ciothe ri ndiracaria ciake agitwaro thibitari ni agithii akĩigua no point ya ndĩrahuga nĩ atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũtũũro kwĩna priorities kwĩ maũndũ first things first no ũndũ wa mbere nĩ wendo ũcio thĩinĩ wa family koguo ithe witũ ũrĩa wĩ haha ũkorwo umaga rũciinĩ ũgacoka ningĩ ũtukũ rĩ atĩ no mĩrigo ũracaria rĩ ũmenye ũkamĩrĩa wĩ wiki ũmenye ũkarĩa wĩ wiki koguo priority ni wendo thĩinĩ wa muci indo cingĩ no ciũke nĩ kũhũthĩrwo ihũthagĩrwo no itiendagwo nĩ cia kũhũthĩra na koguo twĩkũngĩra ũmũthĩ family day ũkũ nĩwe family yaku mĩigĩte ha na twĩ gũkũ tondũ mũciĩ kwĩna family ndwahota gũkorwo tũrari ũhoro wa family gũkũ na tuge tũkũinũka mũciĩ gũkorwo matarĩ na mũciĩ gũkũ gukorwo kuri anu maroria hihi ngo inuka kuri hihi thani cia gikinya ai nguthie kuraro haria gite iguru kweri ngiko giuma gwakwa rugura rwaraka ni njukaga ngaga haria garden city mwena uyu he kirabu kiho ba iho na tari rucini thire ndaikia maitho ngari kuyurite hau wata ushia ne kanitha ya wata ushia kanitha ya hau no remo ndoririe mundu iha ne kanitha ikoragwo ihoi kaniki muru mwakijira bana andu amekaga uguo hena kindu gitagwo weekend neurosis murimo wa weekend ni ati mundu autaga wira muthenya kuma Jumatatu nginya Gatano Leo weekend yake ando ria gwika tondu mucii ndaiguaga ti home ena mucii no ni nyumba nayo ti mucii ira magikaga mundu athiaga akuaga shati Friday akinya agathia agaikara Friday hwaini Jume hau Saturday akarara hau Sunday alio hau leo Monday rucini ri ni wagacenjia thie wira muci akathi akoiga muci aratumitwo ni kambuni handu no araire ha tondu ndari na muci
he has no family. Nyumba nayo ena mansionate no ndari na muciĩ kũu ndari na family. Koguo twato gũtũraria haha no korona haha kũrĩ andũ matarĩ na they have no home, no nyũmba menayo. It's become like boarding and lodging. Na koguo kia tũkuria mĩciĩ itũ mĩingĩ na tũngĩaga mũciĩ, tũngĩaga family, we are finished. I got in a family strong. Mumenye bũrũri-inĩ gũthira reka atĩa ũrathira tondũ ithuothe tumĩte thĩinĩ wa kĩ wa family. Abatire moimĩte thĩinĩ wa family, atongoria moimĩte thĩinĩ wa family, na tũngĩeheria family ona ciana tũtingĩgĩa. Na nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ kũu nĩkuo tũrĩ rĩu. Nĩ kĩeha kĩnene mũno tondũ kũu nĩkuo tũrĩ. Thikũ ici ithuĩ rĩrĩa narĩa kũrũ hanini haha, aciari aitũ marĩ na ciana 5, 6, 7 ona 11 timu ya mũbira na gakoe na substitute igũrũ wa ũguo. Rĩu aciari atwĩ nao thikũ ici rĩ arĩa anyinyi rĩ, na ndigũthiĩ kwĩra andũ angĩ rĩ, no tuge haha rĩ, mwendaga ciana cigana? Na nĩo maroiga mendaga cigana? Na thĩinĩ wa ciana icio igĩrĩ rĩ nĩ mabangĩirwo wĩra. We ũgatuĩka ndagĩtarĩ, we ũgatuĩka wakiri wa professional, ona mũtungatĩri hatirĩ hau rĩu, hatirĩ, nĩ twaga Ngai. Na hau nĩho tũrĩ rĩu. Hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte gũkũ ndikuoya nĩ mĩaka 5 kana 6 kana 10 ũguo mĩhĩtũku, nĩ ndaheanire sacrament ya ũmĩrĩria. Na ndaheanire harĩa na twarĩ na ciana 1, 2, 3 ciana 600. Arĩa marĩ ũguo no maririkane ndaheire ciana 600 ũmĩrĩria. Rĩu father rĩa arokire kũnjena ena 200 nda father 200 na mwaka ũcio mũtiraĩ na mũnoga mwaka na ũmĩrĩria. Ciana ciku turoria ciana cikiriku nĩ tondũ mwena ciana ci ũmwe kana kĩ kana eri. Please mumenye nĩ gũthira tũreka atĩa. Tunasema katika boma kama kuna ndama wa ng'ombe tujue ya kwamba ng'ombe zinafanya nini? Sinaisha. Atari gũthira tũrathira rĩu. Koguo no nyende kũria, no nyende arĩa makĩrĩ haha andũ aya nyinyi ũmũthiri thiugerie mũno ũthi oko wĩ no mweri oko wĩkĩrĩa igana ũkorwo wĩna igana erĩ oko wĩ no mwe ĩkĩra erĩ ũtũhonokie. Na arĩa makĩrĩ akũrũ mũhoere andũ aya nyinyi okorwo wĩna wĩkĩra igana 3 oko wĩna 3 dinana. Aciari aitũ twakũrire tũrĩ andũ aingĩ na tũtiagaga irio cia kũrĩa, tũtiagaga irio cia kũrĩa. Harĩ mũndũ ndĩratwarire handũ mũirĩtu nĩ ũndũ wa kaũndũ kangĩ, na ndamũtwara athiĩ athondekwo. Ngĩthiĩ kũrora buti ararĩ na kanyau, aranjĩra we kanyau nĩ kwendete handũ ha mũndũ endete kĩ. Neno ti porojo ya ndũ yahunjia me porojo nyingĩ mũno. Ũũ nĩ ũma arakuĩte kanyau, ndĩramũria kanyau rĩ, anjĩra hihi gaka nĩ kondoraga. Rĩu ũguo nĩguo tũreka rĩu. Nĩ gũthira tũreka atĩa? Tũrathira. Koguo na ndukae kuga ati uchumvi umeharibika ati uturo ni ugite wina hinya. We wathi wae koguo wagario cia kuria ri uke unjire tugwikira harambi. Nĩ tũgwĩka na gavana ya tũgwĩka harambi gwaku. Ĩ nĩgetha ũkĩone indo cia kũhe ciana. Katiguo gavana nĩguo nĩ tũgwĩkira no tũhonokie rũrĩrĩ. Tondũ nĩ gũthira tũreka atĩa? Nĩ gũthira tũrathira. O kahora tukiuga tũrĩ okuo. Na nĩ gũthira tũthirĩte tondũ nĩ tũregete gĩtĩo kĩa family. Koguo mũthĩ tũgĩkũngera family day. Rekei
tucoke thĩinĩ wa family citũ, family citũ. Na kĩndũ gĩgĩthũkĩtie family citũ nĩ kwaga value ya ũtũũro, kwaga value ya ũtũũro, kwaga bata wa ũtũũro. Gũkũ nĩ njũ mũtigĩkaga ũguo no hĩndĩ haha ĩnĩ kangoya kwabatithĩtio atĩ ndũngĩage ũgũthiĩ gũkora andũ maiyũrĩte barabara marĩtwo tondũ nĩ agire bata wa ũtũũro wake. Mũndũ ũcio rĩu ona rĩtwa aingĩ itũ rĩ, ona makĩendaga rĩ marathiĩ na kũu nja rĩu tondũ rĩu anake aitũ nĩ mekire atĩa, nĩ mathirire. Ũrĩonaga mũndũ barabara ena mĩaka 40 no akuire na mĩaka 20. Rĩu etereire gũthiĩ mathiko no ũramuona agĩthiĩ na mbere gatakuire na mĩaka 20 no ũhoro wake ũgĩthira tondũ wake nĩ eremirwo. Rekei tuge novena na tũhoe rũthario, tũhoere ciana citũ na tũhoere andũ anyinyi, tondũ na mũkũiguaga atĩ mbara ĩthekagwo mumo, ĩthekagwo andũ anyinyi. Tũngĩthiĩ andũ mathiĩ mahotwo, andũ arĩa megũthekwo ti arĩa akũrũ. Ta ithuĩ rĩu tũrarĩkia kĩrĩa no nĩ andũ aya nyina mangĩhota kũrũa. Rĩu mangĩkorwo matingĩkĩhota rĩ tũkĩrĩ kũ? No maũndũ macio mothe maonekana nĩ ũndũ wa gũthũkia family citũ. Na kwoguo tũmenye mũndũ ombĩtwo aikare thĩinĩ wa family. There is one philosopher who said, whoever does not live in a society, in a community, in a family is either a beast or a god, but not human being. Kwa tũkũ na mata andũ batarĩ na family rĩ, rĩu tũkĩmenye they either beast or a god. Rekei tũkĩhoe o rĩngĩ tũtigĩhota kũruta wĩra ũcio wothe tũtarĩ na hinya wa muoyo mũtheru ũrĩa tũkwamũkĩra thĩinĩ wa sakramenti ya ũmĩrĩria. Nĩ tũbataga maũndũ macio maronekana nĩ kweheria Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ. Angĩkorwo Ngai ndarĩ ho gũtirĩ kĩndũ kĩga kĩngĩoneka. If God is there, is not there, nothing can be good. Kwa wambere tũige Ngai mbere na muoyo mũtheru atũhe hinya nĩgetha tũhote gũkingia gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai atũmbe atũige gũkũ thĩ. Nĩgetha tũhote kũhingia gĩtũmi kĩa family gĩatũmire Ngai we mwene aikare thĩinĩ wa family, tũwe na mũciĩ mũtheru wa Yesu marĩ na Joseph, na ithuĩ tũhingie gĩtũmi kĩu. Na hau no tũngĩona ũtũũro witũ, na nĩgetha ona tũkahota kũgĩa na ũtũũro ũcio wa tene na tene. Koguo ingĩkenda kwĩmũhokera mahinda mega in happy family day, feast day. Na rekei o mũndũ wĩra ũrĩa Ngai amũnengerete arute wega, na getha mũico ũhoro tũgacemania mũciĩ wa matu-inĩ na tũheane congratulation tondũ tũrarutire wĩra ũrĩa Ngai atũnengerire. Mungu ni mwema na kila wakati. Kwa muda mfupi tutafakari tu kuhusu mwaliko huu wa kipekee sana kwa ajili ya umoja wa familia, na vile vile tukijiuliza kuhusu michango yetu kwa ajili ya huu umoja na upendo. Sasa sote tutasimama na tutakiri ama tutarudia ahadi za ubatizo. Tutarudia ahadi za ubatizo sote kwa pamoja. Tutaongozwa na askofu wetu. Sakramenti ya ũmĩrĩria ĩgacĩrithagia na ĩkarĩkia sakramenti ya ũbatitho, na koguo rĩ tũgũcokera mĩhĩtwa itũ ya ũbatitho tũtigwo twĩna
watho wa maundu ma gwitikia handu watho wa mwitikia tugucokera mihitwa itu ya ubatitho tucoke ala marayo sakamendi ya umeria marayo hau mari tukumaigirira moko ni na fathers haha joke de mahake maguta umwe kwa umwe. Nĩ mũkũrega shaitani ona ikĩro ciake ciothe ona mohitithia make mothe. Nĩ mũgwĩtĩkia Ngai kĩhoti yothe mũmbi wa igũrũ na thĩ. Nĩ mũgwĩtĩkia Yesu Kristo mũrũ wake wa mwathani witũ ũrĩa waciarĩirwo Maria thingi na agĩtanduo na agĩthikwo na akĩriũka kuma kũrĩ akuũ na aikaraga ũrĩo wa ithe witũ. Nĩ mũgwĩtĩkia muoyo mũtheru mwathani mũheani ũtũũro uria mukuheo umuthi na njira ya sakramenti ya umiriria nake mukuheo ota arekio muthenya wa Pentecost. Nĩ mũgwĩtĩkia kanitha theru gatoleki ngwatanĩro ya theru rĩhore ya mabĩhia iriũka rĩa mĩĩrĩ na ũtũũro ũtathiraga. Ũcio nĩguo wĩtĩkia witũ, ũcio nĩguo wĩtĩkia wa kanitha ũrĩa tũkenaga tũkĩumbũra thĩinĩ wa Kristo Yesu mwathani witũ. Nĩguo andũ acio angĩ no maikarĩre itĩ tũtigwo na andũ a ũmĩrĩria. Andũ aitũ ende nĩtũhoye Ngai ithe kĩhoti othe nĩgetha etĩkĩre gũikũrũkĩria muoyo mũtheru igũrũ rĩa ciana ici ciake cirĩ na sakramenti ya ũbatitho na amatanahĩre na heanwa ciake na atũme mahiananage makĩria na Kristo mũrũ wa Ngai tondũ wa kwako maguta maya make ithuĩ tũkĩre hanini nĩgetha tũkĩmaigĩrĩra moko o mũndũ amũkĩre muoyo mũtheru. Padri wote pamoja na askofu. Ngai kĩhoti yothe ithe wa mwathani witũ Yesu Kristo niwe weciarĩire ciana ici ciaku na maĩ na muoyo mũtheru na ũkĩmakũra wĩhia-inĩ. Mwathani ĩtĩkĩra muoyo mũtheru mwarĩrĩria thĩinĩ wao, mahe muoyo wa ũgĩ na wa ũkũrani, muoyo wa ũtari na wa ũcamba, muoyo wa ũmenyi na wa gĩtĩo kĩa Ngai, maiyũrie muoyo wa wĩtigĩri waku nĩ ũndũ wa Kristo mwathani witũ. Rĩu twamũigĩrĩra moko, rĩu nĩngũmwaka maguta o mũndũ na nĩngũmwĩra atĩ ngũthome rĩtwa rĩaku wega. Okorwo nĩ Joseph amũkĩra rũri rwa kĩheo kĩa muoyo mũtheru, nawe ũkuga mwathani aroikara nawe. Okorwo nĩ Bakita amũkĩra rũri rwa kĩheo kĩa muoyo mũtheru, mwathani aroikara nawe. Sasa watajongea hapa mbele kulingana vile wamepangwa katika vituo vyetu wakisimamiwa na wasimamizi wao nyuma. Mwathani aroikara nawe. Bakita amũkĩra rũri rwa kĩheo kĩa muoyo mũtheru, mwathani aroikara nawe.
Wote tusimame kwa sala za waumini, na wale ambao wanaongoza tafadhali tunaomba tujoge hapa mbele. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Muumba Mwenyezi. Sala hii iwe yetu zote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo huwa yote pamoja, na hayo hutoka kwa Roho wake Mtakatifu. Prayer for the Church. Almighty Father, we pray for the Church. We pray for our Pope, cardinals, bishops, priests, and deacons. Grant them your Spirit so that they lead us with wisdom. Lord, hear us. Lord, graciously hear us. Mwathani Ngai witu nitugucokeria ngatho tondu ni utunyitire kumagia micii iria turarite ithuothe tuoka kanitha ciothe iria ciaritwo ni parish ya Riara. Ithuothe tuoka Mwathani Ngai witu kunyitana twi hamwe nigetha tuthie na mbere na igongona ria kanitha ria mitha na mahoya riria turatongoririo ni Bishop witu Kamau. Ni utana waku na tha ciaku na rwendo rwaku nitwagucokeria ngatho. Nitugukuhoya Mwathani Ngai witu ni undu wa bururi witu uria watuheire bururi wa Kenya. Maundu mothe ni utuhete na moteithio maku mothe moturo witu. Na Mwathani haria tukinyite Mwathani ni uhonete na ni uhoyo na gukira uria tuhoi. Hinya uria tuthiete tukionaga Mwathani Ngai witu. Nitugukuhoya uikurukirie hinya witu waku kuri ithuĩ Mwathani Ngai witu. Utuehererie thĩna ũrĩa wĩkuo na ũtongoria ũrĩa wĩkuo. Utumurikire tondu we wi muoni gukira mundu wothe wa thi, nigetha maundu maria mothe maratwarithio na njira iria tagirire ya guteithia kirindi giaku magarurwo nigetha macokerere guteithia kirindi giaku. Twina ngatho Mwathani ni undu woguo tondu maria mothe marekika tutangihota kwaria, hinya waku niguo twakuhoya uke ututeithie. Mwathani ni tugucokeria ngatho ni utano uria waku utuhete kirindi giaku gia thuri a kanitha wa Gatoreki CMA